Gicagi gia Kiamba Kabete kaunti-ini ya Kiambu nikuo turacemania na family ino iria ikoretwo ikigerera ihinda iritu kuona mwana wao arathii na mbere na kwamukira urigiti thibitari-ini munene wa Kenyatta. Peter Ndung'u wa mieri 6 arwarire murimu wa pneumonia thiku nini tu thutha wa guciarwo gwake, undu uria ukoretwo uthiururukitie aciari ake thibitari itiganite guku bururi-ini. Thutha mutheri niguo Peter arigiriirie thibitari-ini munene wa Kenyatta na agitwarwo wadi-ini ya ICU mweri wa kana mwaka uyu, amu ari muhatiririe ta uria ithe wao Francis Kagwara atariria. Thibitari uria wari wa muroraga akiuga kuringana na uria mamwikite na uria mamuthondekete ni arabatara ICU facility tondu ndari na improvement nene, ndahihagia wiki ona ndahinguragia maitho, magitwira ni arabatara ICU facility, makigeria kuhura thimu several batirionekire yari available, tukiro no tuthie Kenyatta National Hospital. Kenyatta National Hospital ni ndu wa situation ile ikuo, maugire no nginya gukorwo na certificate ya COVID-19. Gukiri uguo bili ya thibitari ikoretwo igitara gwake kuona riu irugamire 700,000 iria family ino iremetwo kuriha. Ngithie tugibangana nao ngikora bill yari around 53,000, ngigeria kuri through kuhura thimu kadhaa uguo ngihota kuri 10,000 ngitikia 43,000. Ni emergency case na irabatara immediate emergency gutwarwo Kenyatta ri ngiro the only option no nyandikire marua ma commit, yandika commitment letter kisawa ngiro no nginya ndige national ID yakwa nigetha hote gukiriro. Kuringana na Francis, mbeca iria maigithitie ciakorirwo igithirira o thibitari iria mwana wao wa kairitu arigitagirwo mwaka-ini wa 2017 indi agicoka akihuruka ni kuhotwo ni ndwari ya meningitis. Ni undu wa situation iyo ni atigire atudri tondu my wife akoretwo akiruta wira wa saruni na ni aremirwo ni gukiria ni ku hold wira wake. Riu turoragia atiriri Ngai no ahote kumuhonokia mwana ucio. Ndari yake akagĩa na muciĩ kaiga tukiona kana gagithaka muciĩ witũ no tukene. Riu family ino ni ikitika ya kuri thirikari na andu a wendi mwega kumateithiriria kuriha bili ya thibitari, na ho ni marabatara mbeca cia mwana uyu guthinjwo niguo guthondeka mumero wa mwakoretwo akihuthira miberethi ya irio. Riu ndirahoya uteithio na tukoretwo na mathina matiganite na riu ni ndu wa maundu macio ngigeria ku apply pay bill number wa Safaricom na magitikira na pay bill number taheirwo itago Ndung'u Kago Medical Fund, niyo pay bill number 8015411. Ungienda gutuma uteithio waku no huthire namba ya pay bill ni 841 namba ya account ri Ndung'u Kago itemi-ini ria gucokia gikeno muciĩ-ini uyu. Handu-ini ha Kameme TV getwo Nduta wa Nyuthe.